Nĩ magana ma arĩmi arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathomo hĩndĩ ya kũrugũrio gwa ceceni njerũ ya ũthomithania ciĩgiĩ mbegũ na ndawa mwena wa makutano Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na rũhonge rwa kũramata ũhũthĩri wa ndawa mĩgũnda-inĩ rwa AR rũgĩkinyanĩria atĩ no nginyagia matigĩrĩre atĩ ndawa iria irahũthĩrwo nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka ũrĩmi-inĩ. Tũrenda gũkinyĩra arĩmi bũrũri-inĩ nĩguo tũmathomithie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ndawa na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mĩmera yao na ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcihũthĩra ũndũ itangĩ, tondũ ndawa kwaria ũhoro wa ma ti njũru, no ũngĩhũthĩra ũru nĩ gũthũkia. Koguo no kinya tũmathomithie ũrĩa mekũhũthĩra dozi ĩrĩa yagĩrĩire na kahinda karĩa kagĩrĩire na interval ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhuhĩra na kahinda karĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mbere ya kũgetha maciaro ma mũgũnda. Gũkũ magĩkĩra ngirimiti na mazao afya gũthũrima na gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Agitech Peter Karanja augĩte atĩ marĩtigagĩrĩra atĩ endia ndawa nĩ mamũkĩra ndawa na mbegũ iria ikinyanĩire ikĩro. Mũrĩmi waigua twĩna ithomo ũgoka nĩguo kahota kũmenya atĩrĩrĩ ndawa ici ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩkũ. Tũgũthiĩ na mbere tũnyitanĩire na AK gũthomithia arĩmi ũhũthĩri mwega wa ndawa cia kũrĩma. Augĩte atĩ no nginyagia thoko cia bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri icangarare na njĩra ya gũkinyanĩria mĩtaratara mĩkinyanĩru. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa thoko. Thoko cia nja nĩ ikoretwo ciĩ very sensitive na indo iria irauma Kenya, tondũ mĩciri itũ kana indo iria tũra export ingĩkorwo ciĩna ndawa nĩ irakinya kũrĩa ikaregwo na igacoka gũcokio gũkũ. Kwoguo nĩ wega mũno mũrĩmi witũ amenye atĩ ndawa no nginya ihũthĩrwo ũrĩa yagĩrĩire. Bũrũri wa Kenya ũkĩrĩka atĩ nĩ ũkoretwo ũhoti-inĩ wa kwendia magetha nja wa bũrũri. Arĩmi makiuga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũguna endia ndawa hamwe na arĩmi na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ marĩ na ndawa cia kũigana na mbegũ iria ikinyanĩire ikĩro. Gũtũbata Farmers Cooperative Society na society yothe nĩ ũndũ wa fair trade nĩ twathomire tũtibatiĩ kũgũra ndawa na ndawa tũtikoragwo nacio mĩciĩ, atũgĩraga ndawa tũgandũ mabugagĩra kaũa iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ watho, tondũ imwe ni ciambanirwe kũringana na bũrĩa tũbũraga kaũa igatuĩka nĩ ndawa irengira nginya thĩinĩ wa mĩmera. Twarĩkia kũmenya ũhoro wa ndawa ngwĩciria ona indo ici tũrarĩma tũkĩrĩa tũtigũcoka gũthũkĩrwo nĩ mĩĩrĩ, na ũcio nĩ ũndũ wĩna bata mũno, andũ nĩ metĩkĩre gũka gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma makutano Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.